oka mundu tondu arume ni moe kwarira na ngwira uri arume ingi mareka na aya ni ngumakania oka akaje ukwira atiri ni reke ngwire my sister wanyona okay ni ndakena mutumia riu tondu ndi na mbete ngwire moka ni ndakiri nake no ndagwire ndimikirage no ni guthura ndigetha ndigathungurwo ni ahiki ni ndirenda ni guthura kugiugiago ni ahiki ndendo kiande gia kuririra mwari wa ithe witu kiande ti haha hau aikitie guoko ti kiande Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya muthi ni mwaka wakwa niti namba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ureka ni njithi wa kana James aka mama wa murio uranyamukire mwaka imwe kumagia Golden Palm Grand muka ukorwo kundu gwitagwo Keno na ngira ugika kundu kundu kwega muno ngire family yaku na arata aku muke muhuruke guku ona ngenda kuri irio cia kiriu ukamuka wa Golden Palm kundu gwitagwo Keno mahurire thimu nigetha ucere wone kuria turekondagira tabarira citu tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na rimwe nitukurehagira maundu maritu ndira marakorwo makigerera na nitukaga rimwe nitondu kwina andu mokaga kuruta ma stress maho na no tukuonagia mieke yaku ya kugacira teria turakuonia muthenya muthi ya Promito. My name is Lucy Washira from Kenya but residing in Stockholm, Sweden. I just want to talk about this beautiful product that I found online on one of my best YouTubers, Mst Ndegwa Bull. It's about a construction company called Promito, and for some reason I wanted to know more about it, and since they had their number on the screen, I called them and I spoke with them. I got to know what is expected of me, what is expected of them, and we made an arrangement. My sixth sense told me to trust them, and I went ahead and dived in, and we began a construction. They're willing to put down 70% of the total construction, meaning you have a security. We have been conned, we've lost monies, we've had shoddy deals done, and so far, for that reason, we shy away from such projects. But for this case, I'm glad I did it. Promito updates you on what is happening on the ground every week. They send you photos, they communicate to you wherever you are, and you get to see what is happening every day. I was there in April, and I can say for a fact it's exactly what I asked for. It's exactly what we agreed on. Twagucokeria ngatho cia mwanya mutondo twanite hamwe na ithwi tugete mwaka uyu tugithi na mbere uko tugikiariria maundu maria maratutia na njira imwe kana iri ingi andu makote makio ni tukorwo thugikana Pst Ndegwa Bull mutungatiri Ndegwa Bull twinake haha no mbere munyitete ugeni wega ngurikene ati Terrain Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gitagwo matuka nyonyo mita 300 kwa main highway ku ni kundu kurakora na ihenya muno kundu ge invest because of the future broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 199 wari ha cash ukarehenderio 230 wari ha meri 3 250 wari hana mieri 6 kundu kwina mai kundu kwina thitima na kundu kwina barabara ungikona enda kundu handu da ku invest because of the future ni tondu kundu ku ni kwega muno itekera kwina Mr Simon wa Terrain Africa kwetukira 0713 64 22 21 nigetha wigire na handu haku maundu maku matuke maukoro mekinyanira gakunyita organize ino atabarite ya muthenya muthi witikire gututhikiriria tukira uko no kutwaragia maundu oria mari tutekujaji tugathikiriria na ithuothe twi family imwe ya kwendana. Karibu sana. Ndi sawa. Tuoroka gututizara sati jeru. Eno nita shati weta mushati. Mushati. Ndesirege mushati ni ura muraihu go. Tukagira tuihira ndirekira thuare ya thiini. Kindu kiho kirakirendia guoya. Yes. Hey, otherwise kira uru mathani arogocwo ndoka ni guthiete oro wega muno na maundu matina uru riu to kahari ndrakio ndona ne hena mundu marugamite nake ndirakwira ni tukurugama naka riu mbeu njeve he kindu gitagwo wedding bells urete igwa thutha wa wiki 3 hazikuji
Gari za kwenu. Kari aroria nini hizo? Kandu, gari cia kwanyu. Ake muretiro kuri arariraga. Arutaga nguo eke atia? Ndakirutaga eke atia? Ona ke ngwira mawira mangi muheana guku YouTube inyuĩ. Inyuĩ mawira maingi munore muno. Mundu utirayukane ndi atitire tukiikira nyumba akijira endaga handu private. Tukiikira akinjigira guoko waigaira guoko ni ndagitari ucio no ndungiconoka. Kijira ndute nguo uthambio. Warutaga nguo fatithio. Don't carry us children. Uranyamu. Turakuria atiriri. Warutaga nguo fatithio. Akije ni wamenyaga uria urathie gwika. Na tondu ungikohora nguo na ti mahoya wari ri. Tondu ingi nginya ni ngathikania uguo tari igikohorwo. No ugire mbu. Ni wakaire. Decide wakaire. Aca. Ni waugiriirie ndendaga kuona uria arenda gwika. No athira thibitari. Nditamakire muno. Wina obi. Aca. Wacha ujinga ondoka hapa. Wacha kutusumbua. Ni wacha ujinga. Edi. Uraicoka kuga ati uraimira ati hindira mundu tariu uguo mundu ang'eng'anite uguo. O hinda mundu a sax niguo arehe mwana. Ria ndiracimba goraregete kumurehe niki. Ĩrĩa ũrangie kana kũu ndangĩrehwo. Ndangĩrehwo. Rĩu nĩ tuoka. Na andũ nĩ magĩtuĩke responsible na thuri. Yes. Tũgeithie. Geithĩkai ndirĩ na ũru. Na njĩtagwo Ndegwa Bull. No njĩte Pst Bull na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. No ndĩrahunjia kũrĩa Rũirũ. Na no tũrathiĩ tũkũrĩte o kahora. Nĩ tondũ rĩu wĩra ũyũ ũthiaga oro kahora. Njokerie Ngai ngatho mũno na njokerie mwĩroreri witũ ngatho. All over the world. Negiraga ngona mundu anjira ati pastor thiongerereite ithano. Thiongerereite ngatho. Tumacokerie ngatho ona kwi mundu ranjuririe uranjia gwa kari. Very soon. Na ni twarikanire na tukambia. Tukwira atiriri. Ino channel no channel ira thiini wa bũrũri wa Kenya. Tutiendaga hinga. Na twendaga andu matuhe uhoro wa ma. Number 2 we support each other as a family. Tarire ukambia gwaka ni ukona. Tukarugama na ta hiti. Tukarugama na mitambo yothe igakorwo riu yakitie oni kuu. Ndireke ngwire. Tanu turarugama na ese mweri 25. Mweri 25. Juni. Esi wawiri. Esi wawiri twi nake muno. Muthenya waku wakinya. Ithi waya nayo othe. Reke njitikia ya. We ni nguthie ngimenyaga. Riu ri. It is negotiable. Ni ngukimenya no ni ngucokia ngatho muno. Ni kuri andu makoretwo makiamukira ciugo ire tukoretwo tukiaria haha na njira nene muno na ikamateithia na njira nene muno. Koguo tugacokeria Ngai ngatho. Ona we ngucokerie ngatho tondu ngwire ni ukinyirite andu aingi muno. Ni urutite wira mwega. Na nginya ona andu aingi ni maracokia ngatho ni wira waku na magakenera ni kahari ona riria araigua ta turamuingira ndari ahoria macini kana arabukia mitambo nigetha hau hagambe ti na hindi yo tuikarite ndari areherwo mwana. Uthingu wa kahari twina wira waguo muthenya ndari areherwo mwana tukire condition uthingu waguo wake twina guo wa muthenya andu makia recordagira golden pub kugo mundu ngenda kumukora ri korwo wina kaundu we hau wina mwana wa kahari ndojaya rumia nyamu rumia ni twagwita muthenya o muthenya wa kwambiriria kia wiki ni tukoragwo golden pub ndungitwaga hau ukena hau na hau hari sports na hakuina na swimming pool ni ugaka na mwana na ni ugateithika rehe mwana na ndukamure tuyovia taima turia turathie tariu na mbere uke ukiugaga mbu no nawe tutirakuhenia we ni ugatutariria aumire ku ni ugutariria atiriri kana ni wamutrapire kahari na ni tuyu thingu wake ukorwo ni wamutariririe maundu na no yarume matiendaga kuona ndirure matiendaga kuona ndire ni gutiruria ona ringi ona ndaririkanaga to nake ndemenyaga yes ni ndina thayo na ndoka ngenete njokerie Ngai ngatho ni undu wa wira mwega uria urarutika no ni kuri undu ngoretwo ngi observe
twaria haha ri kurikana response iria ngoretwo ngĩobserve ri nĩ koretwo ngĩobserve atĩ andũ arĩa rĩu mena thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nja wa bũrũri nĩ the single mothers and the older ladies. The single mothers and the single ladies. Andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ ngũgĩ thaa ici marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno wa maũndũ. Na mũthenya wa mũthĩ ndaiguire tũma dedicate show ĩno o kũrĩa guothe marĩ. Na rĩu akorwo wĩ hau Origa singles. The single ladies arĩa makĩrĩtie mĩaka 30 na single mothers. Tondũ kwĩ mũndũ nĩ single lady no ndarĩ mwana. Over 30 35 ndarĩ mwana. Na nĩ aretha mwana. Na nĩ Ndĩrĩ matimenyaga. No ke ũnjethe. Nĩ ndĩrĩ mũtungatĩri. Amwe rĩ marĩ weri. Ko twethe na kahari. Na ngũgĩ niĩ mũtikanĩrie kũndehera gĩcanjama haha. Mwena kahari mũtikanĩrie kũndehera gĩcanjama haha. Ũngĩkona ndũkona ngũgĩ namba yakwa nĩ 0721 rehe mwana kanitha-inĩ. Kamũtwara kameme. Ore ndaingĩra kwĩbanga. Oi andũ maigua hau nja. Ya shode ngĩkĩka. Ndakwĩra mũnyaka waku nake amenye gũkorwo na masoja. Kũu ndangĩingĩra. Angĩoywo ũngĩoragia ũhoro wake tũrĩkĩtie. Rĩu rĩ nĩ koretwo ngĩona the single these older single ladies na single mothers mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera makĩgeria gwetha wendo. Tondũ ngũgĩheze ndung'ainĩ akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũtetete kwendwo ona niĩ nĩ nyendete kwendwo ona we nĩ wendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ. No rĩu nĩ ũrĩa arĩ mũhonoku na harĩ ũndũ angĩugire gũtirĩ ũtendete kĩ to kwendwo harĩ rĩu ndeto. Nĩ arĩ barua ndarũinagwo kanitha. Ring the That is the reality of life. Gũtirĩ mũndũ ngadikania rĩrĩ hena mũtumia gwitũ kanitha-inĩ rĩ nĩ tondũ ũrĩa single ladies rĩngĩ makĩingĩhĩte nĩ gwabomirwo kĩama gĩa single mothers na single ladies nĩ maheagwo chance ya kũina nĩgetha rĩngĩ metagwo young mothers single rĩu arĩa nĩ single arĩa ti young mothers metwo maine rĩu nĩgetha kũmencourage na nĩgetha ona ndugu ĩngĩkorwo ikarĩte thĩ yone tondũ no nginya marũgamio. Mũtumia ũmwe wĩra mũthuri akiumĩra oimĩra akĩũrio nĩkĩ akiuga niĩ nĩkĩ ikorĩra ndũraga ndĩ single wakwa nĩ ta atarĩ ho koguo menya nĩ kũrĩ na andũ angĩ married but single. Acio tũthiĩ kana wĩ mo acio married but single. Acio rĩu kũmetĩra rĩu acio ngĩmetĩra. Akwĩra angĩ matiĩ ndũmenya kana wĩ single. Ona ndĩrakĩiguire nginya kũrĩ maretwo widows of the living. Ati ndigwo magĩtwo aumagĩrĩra hau rumia rĩngĩ tondũ mũmĩri ũyũ tiagũrĩre ciana irio tiagũrĩre ciana nguo ti nginya atinie keki kĩrĩ o hau ũguo nĩ kĩgugua. Rĩu acio mũthenya wa mũthĩ no tũmwĩrie atĩrĩrĩ we don't have any word for you and for encouragement ĩkai ũrĩa mũkwenda mĩtũrĩre ũrĩa Ngai angĩmũteithia ũrĩa Ngai akũmwĩra ĩkai tondũ rĩu inyuĩ mũtũtĩ rĩu ũrĩa tũrarora ũmũthĩ rĩ nĩ these single women aya mũndũ wĩ over 30 na wauga ũndũ wa bata mũno tondũ andũ aya makinyaga handũ harĩa tugaga thĩinĩ wa counseling makaingĩra thĩinĩ wa midlife crisis tondũ mũndũ ũyũ nĩ aranjagia kũrora atĩrĩrĩ nĩ nyanjirie gũkũra akanje kuigwa menopause nĩ ikoraga nginya mũndũ wĩna mĩaka 40 ndirĩ ndĩragĩa mwana ndĩrenda kũgĩa mwana. Rĩu andũ aya makoragwo na thĩna maita me no ona tũtũ tũnini tũmingiri twa mĩaka 25 tũtũ rona 22 21 acio matikoragwo na thĩna akĩrĩ o mũnini akĩrĩ o young arĩ ona matanya ũrĩa wetwo njambani nĩ kuaga na matanya ũyũ akĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro ona raini ũngĩrora ma babes rũcinĩ rĩ marokaga marĩte raini ũguo matukanĩte tũthuri gathuri na kũmwĩta maitũ era mũndũ turanjĩrire egwĩka atĩra andũ arĩa maramũci all are married. Hau nĩ tũroka hau we are coming there. Mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo oi sorry twĩra mũtungatĩri ndatwarĩ nda withdraw I withdrawn and apologized. Bari kũnyitanu nĩ gũthũku nĩguo ona nĩ rwĩmbo rũrainirwo atĩ mũthuri waku wiki rĩ kwanza rĩu njĩrĩga kũria ndanda njiguĩte ũgũthũ ngamũria atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ ndona nĩ ũru akĩnjĩra reke ngwĩre ona Jesũ etagwo Bwana wetu.
Riu andu acio ri ni makoretwo riu mena maundu maingi na muthenya wa muthenya ndenda twaririe na twaririe mitego iria mangetheire na iria magiire kwirora ira tukumarekereria maigwa ni mekuingira maingire na iria megutua itua ria mundu atue one atiriri this is the choice that I am going to make tondu muthenya wa muthenya no ngoro itegutheka cuu ino gigathira tondu raigua nginya muiritu na njuririe ati urauga we muthuri wa mundu umwe nginya Jesu muthuri wa kanitha etagwo atia Bwana wetu sisi wote we ukiri wao ati ni witu ithuothe ati uranjira uyu ri kama umutu wa kuma na haha maragwa ri uranjira ni wa mutumia ucio wiki riu ri muturire ndakwira utwaraga mundu no muthe ni he maundu ngurutana maritu muno muturire wa mundu wothe ri either mutumia kana mundu rume ri tugaga ni uri season 3 kana 4 cia bata muno season ya mbere itagwo itagwo rucini gutire mundu tai rucini rwake rucini ni waciarwo nginya miaka 10 rucini rutire koragwo na thina rucini gutire mundu thiini wa life utari rucini rwake from 1 to 10 years wauma rucini uthiaga miaraho ni ha urauma from 10 to 20 years na niho igwaga atiriri itagwo first floor mwana ucio neuma ground from 0 to 10 ni ground yo ni ground ona ngigwa nduri undu ngika munene ona to nginya wikirwo bandage no waigwa mwana neuma miaka 10 nginya riu arorete 20 aingira first floor afternoon mundu akigwa kuma first floor ri ni hinya 90% gutire mundu ngikua no kuri ukiri mutungu muno ona guoko no kihindi no rigikura na ihenya riu ungigwa kuma first floor ri impact ri kwerire muno nikyo koraga atiriri kaire tuge kugia mwana na miaka 19 ri nikoyagwo na ihenya na gacokio thukuru ona kangiuga ni kuhenio karahenirio ri ni twitikagia mwiri tu ni kuhenio ona ngiuga ha kuingiza no tugwitikia Lumia tutigukararia what you are going to tell us we in the stage of your afternoon we ka afternoon ni gaka ni kora kenerera tondu we fast floor teenage onogora yitu na magiaga mahume teenage macoka gicukuru na ihenya nginya manyitagirwo ni thirikari waigwa mundu cio rauma teenage aigagira riu kindu gitagwo riu eno bado iri thiini wa afternoon akaigira kuma miaka 20 abatete uguo kaigwa ni aringa third floor oigwa kona mundu andikite aigwa ona matimenya niki mandikaga haha I can't wait I am in third floor ndenda umuthi ngugi wauma haha oingire haha na floor emwe uthie uhaice third floor unjire ungigwa ni haha nyumba ina third floor second iyo ni second riu ni hari atukaya gacumbire area ndenda wiciria atiriri uringite thi kuma hau ri chances ciaku cia gutura ihana ngitura ni nini muno chances na wahatura no nginya utore wi monju no nginya utore wi monju kugu what am I saying mundu ni agire kumenya every stage of your life is very important and how you should behave now wadada ni waya ni ndoka hari umuthi wadada ndina inyue haha inyue muthiete kuria Saudi Arabia na ngafu yothe riu mundu apiriria ri andu aingi ukirora aria mari single mothers thaici mundu wina kana kamwe kana twiri ni andu aria most of the time maundu ni meri either akihenio kaurauga ona ndamenyire ni ona ndiamenyire ona ndiaiguire undu ndiamenyire aria gwathire no ruo rutheri mwana agiuka no gakore na ithatu ukarigwa atiriri kana ambere akihenio wa keri akihenio wa gatatu we kawihenagio atia muhurire ngenge muhenio ni we no gukihenio oya gikombe we kambere no tugwitikire gaka wahenio witini ja tondu riri wari first floor it is acceptable riu ni wo ndona mundu ngiciara itharura ro kuhenio kai wendu ina gikombe gia kuhenio atia we na wendu wendete kuhenio ni hombe yaku irago kiuragia ngai ingihenio no ikaitaro na mundu wa kuhenia rita riri we tia gutukua uguo ratukua riu mundu na njiri andu aya maisha maria turaikara tha ici ni wega kuma prepare ti maria amami maikaraga
ndirathire handu semina ndirera atumia aya akurwa maitũ amaratuona aya me mũrĩmo aya me gũkũ tigai gũthiaga handu mũkarũgama atĩ nginya nĩ ũrenda gũthiĩ kwaragia mĩcemanio ya youth atĩ ndĩrenda kũmwĩra tũirĩtu twakwa ndarĩ mũirĩtu ta inyuĩ maũndũ marĩa mũgereire nĩ ngereire na hau mũrĩ ndarĩ ho we ũrĩ weta mũthuri wa mĩaka 60 baby we nĩ ũrĩ wahũra mũthuri BJ ndonete ri Michael ho nĩ ũkanyitwo noka ino ndarakwĩra atĩrĩ tũhũrĩtwo BJ ibuĩ gũkũ iguage no kũrarama haya maitũ ndĩ mũku karigo gatheke rĩu nĩkũ karoka ndĩ mũku maitũ iconoka irĩtu angĩ amũirĩtu ũngĩ ũngĩmwena ohete gacuka gĩcagi kwao no wĩcirie atĩ mwana ũrĩa wĩnake hau ndarĩ reke ngwĩre we maũndũ marĩa maitũ wagereire ũcio maitũ ndũrĩ kĩndũ wagereire tigo warĩ weka ũtanaigua mũthuri wĩtagwo ikonyorokire hara ngiri bara mũgwanja ha maragwa mũramumunya nĩ maragwa ti Nairobi iramumunywo ũreciria iramumunyirwo nĩ rika rĩrĩkũ atĩ gwekwo mathabu rĩ okisi arĩhagio ngiri 75 okisi ngiri 75 gathuri gatirĩ kona ũguo atumia gĩcagi mũthuri ũcio ahũrirwo BJ icio mbia ciĩna kĩrumi andũ arĩa marĩire mbia cia mũthuri ũcio please ambai mũcokia imwe cokia imwe no ngũgĩ maũndũ mangĩ nayo waragia rĩ waragia maũndũ mangĩ ũrutaga kũrĩ nĩ ti horo wewe tugatiri nĩ ũrĩa kwana ground wewe ndũiguire ndeto icio nĩ bara mũgwanja within a week okay hau hanya mwe ũragwetania yure kizi ndaiguire no wewe kĩ ũragwetania we nĩ ũroiga atĩrĩrĩ maitũ ndũkoige atĩ maũndũ marĩa atĩ wagereire we reke ngũrie nĩ wanyuire na rika rĩa baba wanyu aya ndona mũthuri ũcio nĩ iboika Nairobi anyua na mwarĩguo we nĩ wanyuaga waku anyuĩte yothe ũrautikĩrwo ngĩracĩrio rũracio rũragayanĩrwo bypass ũgĩga atĩrĩrĩ we nĩ wagũrĩte dindol aya menacio ona mũtikende kũmenya nĩ ndũĩ aciari rĩu mĩrere makĩruruma ta itingaru karĩ rĩpũkĩra thĩinĩ mũrĩ era mũndũ kararipũkire mani ndĩrona na nĩ wonekĩte mbica ĩyo no nĩ tũmeraga matiguaga matingĩigua rĩu rĩ ngũgĩe maũndũ matarĩ mega back to class atumia nĩ matige kwĩraga airĩtu atĩ maũndũ marĩa maitũ ũirĩtu wa hĩndĩ yanyu ti wa thaa ici nĩguo you are very right mwĩre maitũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũrahĩtũkĩra niĩ ndimo no mũthikagĩrĩrie agakwĩra no ũringĩke na ndũgathikagĩrĩrio wĩ fresh nyuaga gathonda hau maitũ ndeto ingĩona mũtikĩte kwĩrwo aciari kai icio ciana mũrona na ndakwĩra ũngĩkĩona kĩirĩtu kĩu gĩkĩona hau gĩcagi kĩho igĩtie cuka ũguo nĩ mũgĩthiĩ nginya Sunday kanitha gĩkĩruta ũira ndũngĩciria no gĩke maũndũ ma we nĩ mũikara komando no mangũgĩmũthĩ wĩna maũndũ mahana atĩa rĩu rĩ ithe ti ũroiga nĩ baba tucoke kĩrathi tuma third floor tuma third floor matua ma third floor matua ma every stage ni very important wauma third floor kuma third floor nginya fifth floor iyo tumetaga evening hwaini waku kuma third floor iyo ni miaka 30 kuma miaka 30 nginya 50 iyo it is your evening that will make your life or destroy your life na no masingles maingĩ mũno marĩ na rĩu haha arĩa maratũigua rĩ niho marĩ marorete kahwainĩ ndika nĩ ũrwakorwo nginya ũkĩendia to ni ndanendia mwarĩro ũkanjia gũkinya hwainĩ ũtendetie kĩndũ nĩ wapagia nĩ ũnyitagwo nĩ panic airĩtu aingĩ maratũigua haha marĩ the panic mood nĩ ngũrire ndirĩ ndagĩa mwana na ĩkorwo na kamwendũ kĩongereire haya rĩu nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ njoke kwĩ ithe
uri unyuagira na guku kayore kana ni njethe uyu ungi riu muthenya twenda kumariria maundu maigana ona tu maria mangi mateithia mahote kurugama mahote gweterera uri ureterera no ria tondu riu ri urenda tugwike atia uka tukuhe mwana wetagirire wirake wetagirire tondu ikano aroka mwinaini auga atiri ha he mukuru gatagati gakwa na ngugi andu aitu hena mukuru utaringika no ni ati ngugi araria the reality in the on the ground on the ground ino ni reality ukatugothonde na rimwe kani ora gori rokirira ciugo icio ri baba igwira ciana ciaku tha igwira ciana tha igwira wa dada ya tha riu ri mundu akinya evening na niho aitumia ingi mari ni mundu ni arakora ni uratua matua moru muno tondu ngwira undu umwe ngugi uria uri uhanikite tha ici ni ati mundu ari first floor mundu ari second floor ndakoragwo akimenya ati third floor na fourth floor citire haihu muno nake Mahitia mama manekwo ni andu aingi maranyona haha wa dada na nimo tukuteithia ciana citu itikaingire miaka ĩrĩa yahikagwo andu me teenager ni yahitukire tondu mutumia wa tene ngugi arahikaga maitu aria mahikite 80s na gucoka na kuu na hindi ya emergency mundu ucio ahika nikonaga ati ni athamirio gitanda kwao ero ni athie atuika wa kwa muthuri mutumia ucio ndakare kwa rute wira ari andu aturariria haha ya maratuona haha hatire murutare wanyita ngiri ciake igana hatire murutare wanyita ngiri ciake 200 na aingi Mahitia maria mekekaga na ni ndiragiria ai ni ndirakania iritu kuhika maria nini ono na thiku ici matiraheo gitanda maraheo bia ira ne ano ire mbeca na aciari ndimwire icio iramba guthie kugayano ici ti ciaku gitanda giki tondu acoke iri time nie ni kumenya uria ngwika bahasha yatumuro gutire gitanda kia ngiri 60 nie woe gibahu ani gibahu tu agetia gibahu mundu gibahu makagura gitanda gia gibahu na ni kia weri riu andu aria mahikaga mari very young ri na ni ho single mothers aingi maumite ri and you're going to agree with me airetu maumire college makiambia kuhenio airetu no ni mari gathina ga guchochana na aciari makaragiria airetu makinya haha airetu ingi marikia form 4 na college ri era guthie uigue ngwase gwikira enda usikie ngwashi chuma uzito ndakwira ndu na nikio ni I congratulate these 6 single mothers tondu andu aingi wonaga matari ciana ona ndenda kumenwo ni menwo ati ugeciria uri utari mwana niwe mwega uromenya marima maria hitukire uria gaka kare mwe gaka tukuga atiri ona gatia iguire gakware kagire mwana ge vanju au ona he mwitu anjiraga ati athiri akirwe na igwa kiuria riumite ko majuaji maya mambeirie kumenyera maundu primary maya ni magoru kipa ugithie kuingiria mbao kodi oguo kigwaga nayo gikaringithia thi uguo na gikauikia no riu aya arita imwe nio mathire makigia mwana na college nginya kwa kuruta mwana na you see now the problem ni twinayo muiritu uyu agia mwana ambaga akamena arume ne ngui ciothe ne ngui ona riu ona thaici aragituona akiona ngui igiri na ngui imwe thutha wa kamera Mwe behind the scenes era turathia atiri ndikaro atuonete ri aigire arume ri ngui era ihuria meri 3 aigire ndangĩũmbũka era mũthuri wenda kayore tĩndĩ ndingĩũmbĩka ndingĩũmbũka nĩ mũndũ aigire to kũndũ kayore gathuri aigire Jesũ mũthuri wake nĩ Jesũ era ihu arahika Juma oya kayore
riwe ingiri arora tobigire haha arora karigwo nikikira kira mwana waithe tututhikirie no ithu tuguguteithia uri okurugama ure ngui icio ri o icio o icio raine igikuga kugaithio riu ri airitu aingiri mundu amba agwa haha agwa na ngai rogoco tondu kaingi makoma magwite first floor haha teenagers-ini magithii kuingira second floor mundu agwa hau ri agakitika makasiriko macio ni waya marauga ni citu icio maraigua tugikuga haha na andu aingi aya maratwirorera when these people are in their afternoon stage ni waugaga atiriri ni tiga Jaden wakwa tiga Jaylan life revolves around this my best friend mwana ti your best friend we tiga urimu ucio ni mwana gutie kora moke twara nawe you are traumatizing a baby adogiconoka my best friend my whole world this is where I pour my heart uinyo ni nyumura thokia ciana citu ha urethi kuitura mahe mwana waku maundu mariku thie wethe murata mundu mugima nio maranyita ciana agatua mwana akoe mwana ucio akamutua best friend na ndakuria atiri tondu mako mana kiuriri kihini kinene hire akamukicaga ati kumupek ati nika baby ora kihigi class tu na ndungiconoka ti my mugacoka mugathie swimo mwagite thoni muno ugathie swimo ugekira bikini murugwe hau kwanza ugekira karia tungiconoka twamba itothie bureki shame on you ati riu tondu ati ni my son my everything kihini kinyie miaka 7 na kihigi kina ndimwire atumia tondu atumia mareraga ciana cia rume tari cia ciairetu kihini kiambagia kuona tene ni kiambagia kuona gwi kundu uguo gutiganite kwe bemba-ini ndiuka ni go surprise ri mutumia umeriga gwika uguo na ni nguhe ndeto nyingi hindi no kora ya covid ri mundu mero muhe ya service ndokaga kihigi kigia form 1 ri nio matigitwo na onyo nyumba magira na atiri tutithie kihigi tikarute nyina go swim riu ri gitirakinyita nyina igakimwonia go swim gwika musimu oria marahutania ri noguo marage na attachment hwaini umwe ni gutharikanira tahiti haya makihiukania uru matiambiriria ithe matiambiriria karugendo feelings ni iri hakiri itire mutwe riu mwanake ethukuru athi affectwo ni mathomo ri ukaiguika nenda kuinuka mucii akoria atiriri audio niki kiratuma wende kuinuka I imagine muka ena boyfriend ingi ndio muka ndo Regina ogu ramakani I want to support what you are saying riu ri the single women na ndire na uru na inywe njwe maria mugereire no urimu uyu tondu ngwita urimu mwenda kurakara murakariri wakuga ati my boy my best friend you number 1 you are not your child best friend you are your child parent wamba ukoi muciari wacoke ugoka utuika murata wenda arata thi wethe mikoreo ngui cio kwenda huko tafuta huko huyu ni mwana these parents are traumatizing their children kumaikia maundu-ini kwajia nginya tondu angi matu ati ni kuhingukira mwana ngoro kumera uria mekanire na mekagire tukuo tungi twa you know uyu mwana waku akiria 3 years mwana wa kahi ti tukage hau na tauro inyamurire nuthunja iri nuthu hagakinyite ha wi jogo na tauro kare gatira thina ni wajire kuhitha tu maundu twaku riu no wambi gutuika mentor you know na mwana uyu ri wajie kumumenta wajie ku behave wina mwana uyu tondu ndakwira aya na riu ri aya mareka uguo ri ni majia kuingira third floor ni majia kuingira na mundu amenyaga ukiuma morning on thie kana urwarora mathokoria atiriri na ndwako haha thaa 3 ri mwauga ni thaa 9 cikinyire ri uguo niguo nginya maisha mathiaga uthiaga kurora haiya ndiraringire thaa 5 nowe wambire kuga atiriri nie my child my world na turaugo kira kira tumatwario uri tondu ona ithu turi aciari ndino mauga atiriri aria ni makage ciana twi nacio na ti kamwe na ti twiri ona twana hati break oro na ithui yes twana na maingi so these single women
their first mistake nĩ gũtũra makuĩte makasiriko first floor na second floor. Ii makasiriko umebeba. Na reke ngwĩre na nĩkĩo tũramerire haha hona na ihenya mwere wa ithe witũ. What happened? Ungĩrwo no happen no happenire. Tiga gũtinda ũrakarĩire arũme na bari thĩ ona tiga rĩu ũrĩa wakinyitirwo kĩa hinya na onawe no nginya wambĩrie kũhona. Ndũngĩtũra wĩ mũrakaru ũrakarĩire andũ othe. Urakarite nginya Ngai akũreheire a genuine man wa ni undu wa makasiriko maria marikanage ona Ngai ni muthuri. Yes, ngeugire kwanza kuri wanjirire no andu aya mekurakana ni oru aya ende mirite atiriri na Ngai ndakendaga gugi question no maundu magekija na nikio thuire mwite ucio wake. Yani mundu kinyete nginya kwariria Ngai oru. Kitira Maria itukirio kamera no wari maundu Ngai ni athiaga ata werete atia Ngai ndenda gu question no mari wa ithe witu ni mwene we agwitikira kijana nikio thura mwite aya ucio ni mundu wina kiro mundu urakarire Ngai ndagenda kuigua. I've never had that. I cannot fathom. Ucio no ndimugeithie. Niona ndakionire ndingĩhota kũmũteithia. Ũkĩamwĩrire atĩ mũndũ mũhĩnge kinya nĩ Ngai ũrararĩria Ngai nginya. Unjire ũcio kae mũndũ rũmĩ ũngĩmwĩra ũndũ. Gũtirĩ na andũ aingĩ haha nĩ bitterness marĩaga. Magakua marakara. Maũndũ marĩa mamahĩtũkirie. Njĩraga atumia atĩrĩrĩ. Oyaga mwĩrĩ waku ta we ĩno nĩ nyũmba. Mwĩrĩ waku nĩ nyũmba tondu na maandiko buga nĩ hekaru. Na we your soul you are the landlord of this house. Let me give you an example. Ngugi. Tadu tondu we wanakombora nyũmba ri, wanathi ugakombora nyũmba ri. Andu aingĩ mekaga atia? Nyũmba yothe ĩkĩingira mũndũ akaigĩrĩire deposit. Nyitete deposit. Mũndũ wothe mũgi gũtirĩ mũndũ ũkomborithagia nyũmba ĩtarĩ deposit. No deposit ĩtagwo kĩ? Managing your expectation. Ate niĩ ndĩ pastor. Ona tarĩ andũ ndĩrakomborire ka office ga kũiga macini citũ. Rĩu rĩ ndĩrathiĩ ndĩrakĩra andũ acio ngĩthiĩ ndĩnyihĩte ũngamĩra ndĩndungata ya Ngai nĩ mũnyonaga twĩna Ngũgĩ wa Karanja na mũkanyona Kameme ndĩndungata ya Ngai. Mũthuri ũcio na mũtumia nĩ andũ monete maingĩ wanja ndungata ya Ngai nĩ twakena no haha no nginya ũige deposit. Kamera ndĩ mũndũ wa Ngai ndĩ mũndũ wa Ngai wĩhokete Ngai Ngai ũcio nĩ tũmũĩ raithi ndĩrerwo Ngai ũcio kwanza niĩ ndĩerwo ndawa kanitha no ka deposit no nginya kende marumĩria nyamũ andũ aingĩ haha matiũĩ mwĩrĩ ũyũ waku tondũ we nĩwe tenant, your spirit is the tenant of this body. Nĩ wĩtagia ka deposit. Do you ate ono ngĩkorwo wĩ pastor ona waria na thiomi ndirakwĩhoka igĩrĩra ndagerie kwaria na andũ acio mũno ngamera andũ a Ngai metaga kwĩhokwo na andũ a Ngai nĩ andũ a kũheo gĩtĩo ciao na maheo gĩtĩo na mehokwo tũrakũhe gĩtĩo ndungata ya Ngai na tũgakena nĩwe igĩrĩra. Rĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ take yourself. Mahitia ma wamĩkire rĩrĩa warĩ first floor rĩ rĩu nĩ ũhĩgĩte. Mahitia mothe wamĩki mũtũrĩre-inĩ rĩ mũndũ nĩ amatanaga magatuĩka a lesson ya kwĩruta nayo ĩrĩa gũgũteithia gũtuĩka a better person. Tondu ũrimũ wa ndakwĩra ũrimũ wa first floor wa teens nĩ tu understandaga no rĩu waingĩra mĩaka ya 20s rĩ tiga gũtitikania mathĩna no ũrimũ wa mĩaka ĩrĩa na bitterness ya mwaka ũrĩa gũkaga tenant. Rĩu mũndũ atuĩka tenant rĩ what happens watuĩka landlord. Every tenant who come no nginya ũke na deposit. Nĩ nĩkĩ? Na ndũkanetĩkĩre mũndũ aikarĩre deposit. Mũndũ ndagaikarĩre deposit. Aya maikaragĩra deposit na ĩgakombwo. Agaikara nginya wa deposit na tondũ tenant arũme aya ũrona ithuĩ tũrĩ arũme o tiga rĩu niĩ tondũ we ndigũgwĩkĩra ho. Tondũ tenant mekũingĩra nyũmba ĩtarĩ yao ya gũkombora matirĩ itherũ nayo. Reke ngwĩre ũkoraga mũndũ atũrĩkanĩtie harĩa harĩ mũrango gatũra nĩ atũrire irima rĩngĩ rĩa gũthondeka mũrango wake. Nĩ enjeire TV rũthingo-inĩ. Rĩu mũndũ ndĩrarĩria nĩ atĩrĩrĩ
deposit you no managing your expectations igoko ku manage your expectations ku gatiriri ni ngatigwo na rumu ni ngatigwo na kindu thiini wakwa gia kuhonia maundu maria mundu yangijika that is what many people don't do maigiraga na ngoro ciao na ha no turaugire aingi ona matiamba kuheana ngoro mataheanite keki mamba kuheana keki yazo akaheana ngoro now riu nyuma haha wewe yo eta landlord mwire waku we niguo nyumba nayo jamba zie nori jakare no ya maitho matuneri umye ni tenant njuragia andu atiriri na riu haha riu niho turoka ni wahitukire that session maundu macio wagereire mundu angiuma ta riu we wana kombora nyumba ungiuma nyumba ingiumwo ri what happens ni gutire ndikagirwo vacant muthenya ucio no anga landlord mukigu nyumba ingiumwo apaga kwihe time abe access damage ndakwira kuri mundu giturite murango ungi giturite handu hangi haria na murango niho giaturire murango ungiathegethire ungiena ciana ciandikite na marangi yari ya green kana ya white nyumba no tha ici ni ya purple tondu ihuritio marangi thiini nduka no nyita landlord mukigua hingaga nyumba iyo no guo niguo andu aingi mekaga ngoro ciao giko kiria giothe na damage ici kuri akahinga akareka na akaigona ndagakomborithia ringi tondu arakomborithĩtie ni aretkirie damage acoka ikira agakora ni he handu iturikanitio he handu hatari na kitchen no ni hathondeke kirima ni hau ni ho riu na ko ni mwanake mariganiti na mwanake he handu amuhoyagira CD wanyitana nyumbero nyumba yaku iturikitiriwa we ni okore dinanyita kwanza wauga ngugi ikai ngugi we mwanake wakoragwo hana atia na ni koretwo ngiuria ngugi tamba urute uira thiini wa cwino yakwa we mwanake ta ngugi ta twire uria Jesu agwikite nie ndorete ndi muhoro kura riu ndio muhoro uthamaki wa Ngai ukihe andu nyumba wao nie ndigukaria no kuri andu makinya maria nogu riu ri woe muturire waku you are the tenant you are the landlord sure you are the landlady kindu kia mbere ri it is only a foolish landlady or landlord that will close down a house tondu uria wari ku tondu tenant uria wari ku ni atigire eka damage we landlady we imerent we ime benefit ya nyumba yaku ni undu wa tenant uraumire arathie na arathie kungiru tenant muguruki thikiriria riu ni kungi arenja marima macio we kuhinga nyumba yaku kurega kumiripia kurega kumithondeka gutikugiria tenant ucio athie gaikare nyumba ingi njega na akamienje marima urera muyitu uyu atena single lady uyu atia kuguo we tuire nogu wakuire bitterness iyo you know no wage kuneana nyumba no wage kumineana no mithondeke ikare ri thaka ikare ri njega no wage kuineana tondu rĩu ati rucio rĩu gĩthio gethe mũndũ no are you doing something are you doing something tondu this is one of the traps wenyitanie na ciana ciaku rĩu nĩkĩo mũrathi nginya swim nacio kana nyita wathire kuu Saudi Arabia ndwendaga kwarĩrio nĩ mũndũ ona ndwendaga kuhonia ngoro yaku uturaga urumanaga no uturaga urakaritio nĩ mũndũ ũcio wathire what are you doing guthondeka ngoro yaku guthondeka mũtũrĩre waku wĩharĩirie ati rucio gutire randi ureke ngwire gutire tenant ũngĩingira nyumba arakora ihuire marima some of these ladies one of the traps is that riria Ngai amurehera a genuine man mundu renda kumwoya na muhikie kuikara thutha na muhitu icio kana gu conversation yake ya message irumiria gukwandikira maundu maria gukwandikira ndukamwariria ringi tondu wewe mukombori na nyumba ino wakora ri waingira thiini tondu nyumba no ukimionene njo undu uyu ri hana nyumba ri waingira thiini ri ukumenya urekite te mundu mwaria nake ni ukuigwa atiri this lady is carrying a lot of bitterness she cannot make a wife mundu tutingithi nake ona even not live alone being a wife this person cannot be, make a friend nui na nui maundu mambagio rata-ini maundu mambagio aire tu angitiga yuri mutu gutindokiuria mundu aruta namba yaku kuri kwandikira message ka yakuraga
nitietago kwanza lazima utithage ugicokera kwanza hebu niambie kwanza hata sasa ulitoa namba yangu wapi abai mwarangie ni agakwira ni kindu kamuhe ibure na agakwira kwira tiri ni mami wanyu aheanire fellowship ini rumia ona ni uikarire nawe ni akiwa tungionera mwana wake wira mwire tuwe hau ni arona ngoro yake ni koretwo ina maundu maritu ni ngioera namba riu tiga gukoragwo wi mundu murakaru take that example of a house nyumba yako nege agukomborwo ri make it very clean kuri mundu ciuraga icicio ngura gicicio kingikira ngura mundu cio ni atigire na ndakwira landlord uyu tenant uyu kuri akini kuri atari guthama marathama itari mahandu marenda gwetha maguta akunyarire akunyarire this is your time withondekere ingi no menye miaka no irathie mero na mukawa-ini turiaga na thana ndukumenyete no ikurite na umbere by the way gutire mundu tari waria gutire mundu tari waria na thani irite na mundu ngiona ndio andu meteagira ndu ekire guthambia thambagio na thani itwikaga njega thani ni njega iguka na irio no ikurikirio igwa andu bauga atiri heria giko kiriku mutigo tutindiria giko haha eheria no yathi thani yo yathambio ni itikirikaga ringi so some people here they marabatara okwa work out on themselves working out on their emotions matige ma attitude utige marakana ndakwira mwana waku ndari hindi agatuika your best friend na niwe munini best friend ndureke kinene keiki kiu kiru tukiu gya kuga ikora na mundu na hau wewe munyotu wewe munyotu nginya uriga wonage hino one akungena kungiria gukena kungira ode ukena kungira na one akwanjia gukena kungira this is the reality of life we are telling them gutire muiretu egukinya miaka 21 ndaga guikarira hau na nacoka kari coka guguo kari innocent tuturona karumete thiguku tuturona arite thiguku na gugukira matindara kundu na kahari macuritie maguru iguru tandu au ni kumaguru na yore na mabita na mabita nezi maize au na bathina ba dry spell baku hau na ni ungionete mundu ngia kuhikirie ndakwira mwari gwa tinda no ore mundu acuragio thibitari athinda oguo patia kihaba ke nawe baku bakorwo wetete na riu mwana ucio ndianjia kunogio niwe anje kuga mom is boring ona ndenda muthii nake handu riria wonete mundu ungiokire nigetha ukiingira your evening tondu wauma evening yaku aingi ha maratuga me evening riu ni manjitie kuona dalili ona me ku Saudi Arabia mwana wake ndaramwariria tagithie 4 years ago your child was talking to you almost every day but now that child is not talking to you anymore ebize na mundu ungi tondu ebize na mundu ungi no na ria ni muhuragira kakwa no riu akanjia kwira ucio ngi kai mamu nake angiagai kundu ndangima ke kiguru akugeithia oguo waiguite niguo araigua we no we na pastor you should be sensitive for who riu to nginya tukuhe horo riu no nginya tugikwira ma tondu riri na ithui ri hatibata tukuhunjirie tukwire Jesu ni aroka mwana ucio gutiri undu areka witikie Ngai gutiri undu areka let me tell you Jesu no aroka no na mundu mwana Jesu no aroka no mwana oni ambitie kuboeka niwe tutirarega mwathani ni aroka so this ladies kindu kia mbere remove every bitterness tigetha wambe ogie mundu ungi nigetha wambe ngoro yaku ihone wambe ogie na thayu by the way wamenya ngugi ona andu arakaru ni wonaga he undu onageria gucanura njuiri ndicanurikaga ona tumo njuiri ukona mundu no ena kiundu gia kuragathara ona hakanitio ukona hana tari marangi mako hakona gukubara tari face painting yekitwo na nyamu tondu mundu cio ri gikeno hari gikeno mandiko mauga atiriri gikeno ni dawa ya mahindi riria wanjia kuhonia ngoro yaku ri gwi githayo kiumaga na kuu thiini gwi gikeno kiumaga na kuu thiini na gikeno kiu ri nikio ki attractaga andu thiini ndikanirwo na ciritu na andu nderaga andu seminar-ini kuri itu maturaga fasting tondu nduri wona ciritu ingi ngeni gikenaga oguo na tiki oru niki kiega ngina ni gitana kina ciana igiri no kiheanu ugacoka ukona kikitio hiki ona na ciana igiri
Haya atiriri ithu tiramerire haha matwite mahenitio ni akothe I am the president akothe ena ciana ena icio ithano na we na kwira atiriri aikite mohikita manana we uri hau na arekire uhiki butheru we uri hau na marakara believe in yourself once again tondu mundu uyu ungithikiria akothe uga atiriri mimi kitu sitaachana nayo ni mapenzi wacha iniue Ore sigaga ati gatiga kuhikira arume bathie mwendo na ithuĩ twi mwendo uyu as long as turahingicana nao pambana na hiyo mapenzi tondu riri kwi miaka igoka opportunity ria Ngai akuhete cia gucemania na wandugu mungiteithania nao kwi miaka urathie utakamona ko kindu kia mbere one of the greatest problem in these ladies the older ladies and these single mothers ni bitterness ni marakara nyumba eno yake ndari amithondeka gukaga andu wega magakora nyumba ti njega magathie next na reke ngwire niwe uikarite oguo gwe kundu mahariirie nyumba cirekirirwo nginya tairo ciena tairo ciena nginya hot shower uraingira ni na njiraga andu landlord wothe kana landlord mugi ako nyumba urarihia 5,000 yaumwo ni mundu kana uma na kia wega kana na matharau upgrade nyumba iyo mithondeke mikire nginya wifi mikire nginya tairo akondera na tairo nginya mundu ucio angicoka ucio wa miumire ndangicoka na 5,000 no acokire na 7,000 kana 8 na oritarire oke na deposit so meri 3 so number 1 aja kuheria that bitterness in you. Number 2 tiga gutua ciana ciaku ni ciana ciaku. Look for friends, either arata, my friend, either arata wethe arata acio ni arata mwana waku mutirita mwana oro watumia haha wina mwana wa miaka 7 miaka 10 guthiaga utubirage na bikini na sidiria theri hau ati ni mwana waku rakonia gutubira akunyitite githura-i uguo na ndungiconoka jambazi ino ke mwana akorwo ni mwana ni athi swimming pool yake actually nyina na mwana ona matiagire gukuhaniriria anyina athi swimming na muthenya muhindi ona wikire wega na akorwo no nginya muthi mwatubire thii utubire muthenya waku na arata aku thii wethe andu na utige gwitu ati nie ndire murata ona umwe ndugithi ugaikaraga forest wenda wewe Nutwenda tukunyita kaboge turihe tondu gikire bori bothe ndugire boro gwithondeka arata no le mo ngugieho by the way na swimming pool gutakire instructors gutiri kundu gutari so actually this is very serious ni giconoko kinene muno mundu wina mwana ukiritie miaka 5 mwaka mutumia guthi gutubira nake atari nguo swimming pool ni giconoko tia kunjira atiriri guku gutiri undu guteka go we are African and African is our business is our nyamu we have tutigatuika thungu ithu turi andu airu na turi agikuyu niko twaragia ruthiomi ruru na ni turi mitugo itu mitugo iyo ni ati kahi gatwaro swimming pool na turi tungi gatubire akonige kwirora turi turi nikerorero nacio ngime gutubira no nyina ndagakorwo hau ithabu-ini riu so that is very important. To the another point mundu aje kuingira evening ndakwira nie ni ndendagia mwariro by the way nie de kothi nyingi muno nie nginya ndanagucia mukokoteni ndanakorwo ndi kinyuthi broker wanakorwo broker of course wa miciri ndendagia miciri guti kindu ni ta ndageria broker cia wendo iria ciethagira andu andu riu ri Doge kiuga ndukwira mundu rakietha mundu ahera mundu ndungikia ungikwa wi hau na ni uri mundu uretha ni ndunjire nie ngwirire hari andu makihire guku twi turana namba ciao guku ona ungikwa wi hau unjete nie ni ngoretwo na andu maranjete no twende kwaria na kahari njariria ni ngukuone oro wa kahari no menye uria agukwira ucio ti murugamo witu na ti murugamo wa chano ino batiatuketio ithu tutige buba thutha wira witu tu akurithagia kahari tutingirwa ciana citu na turore mundu wina nderu utumeka ura nyamu
yora kanitha-inĩ nĩ ndaugire niĩ ndingĩmũruta ũhoro wa Ngai mĩyuthi mĩgima andũ agima njoke ndude ndĩmumĩte thutha kũu angang'ania marathiĩ gwĩka atĩa nau nyinyi nĩ watu wazima. I've taught you the word of God. Thiĩ imwe kana kũu maciaro karĩ makwa ithe ti manyu to niĩ ngona ũkĩina hau mbere ũguo ũyũ hana ũũ kana na nĩ tũkamenya wĩ mwaganu we kĩmaramari wĩ gĩtoi rĩu rĩ tuma twathiĩ point number 1 atĩ harĩ arata na he ciana nĩ wega mũno gũtuĩka mũrata wa ciana ciaku. Tũgĩka mbere mũndũ ambe athambie weherie bitterness weherie marakara for your own sake. Kĩndũ gĩa kerĩ tũuga atĩrĩ ciana tondũ akorwo hau wĩ single mother you have your children ũririkanage you are a parent first and you are a friend number 2 no tiga kũgutuaga mũrata namba ĩmwe na akorwo nĩ mũrata ũrenda ũthiĩ wethe tiga kugaga mwana waku. Some of you are traumatizing your children nĩ maũndũ marĩa mũmeraga nginya maũndũ moru kwanza wĩ hau ũretindũkĩra mwana maũndũ moru maithe thoguo no ngĩona tukũ mũgima gĩtiarekaga ngome ndũngĩconokokĩra mwana wethe. This child is traumatized. Tũke ũndũ wa gatatũ very important tigaga gũpanic tondũ mũndũ nĩ akiraga hwainĩ ndakwĩra hĩndĩ ndarĩ hũka rĩ gwakinya hwainĩ rĩ mũndũ nĩ ambagia gũtwĩkĩra ngoro ndirĩ ndĩrendia ndĩrĩa kĩ evening mũndũ wothe rĩrĩa wakinya level ya hwainĩ evening nĩ wambagia gũpanic ũkanjia kũrora gĩbandĩ ũkona mĩaka nĩ thire na rĩu ũngĩona kamũndũ kahana tarakrenda gũkwĩnyitĩrĩra nĩ ũhiũkaga na mũhiũkĩre mũnene mũno ũkiugaga na rĩu ũyũ nĩ niĩ ũyũ ngũrũgama nake nginya ndagĩka ya mũico ngũrũgama nake harĩ nginya karwĩmbo karainirwo nĩ mũini ũmwe arauga atĩ na tondũ ũyũ wakwa nĩ ndakĩmwendire na ngĩmwenda biũ na ndioririe mũndũ ndwaigua ona kĩndũ kĩa mbere ndoririe mũndũ koguo ndamenya kana mũndũ ona nĩ mũthuri wene atĩ tondũ ndoririe mũndũ arauga atĩ niĩ ndikwenda gũtarwo atĩ tigai tũtindĩkanĩo kũrĩa tũgaitanĩrĩra mwatũgaitanĩrĩra nĩrĩo mũcokaga mwatũgaitanĩrĩra nĩrĩo mũcokaga. Panic is very dangerous ngugi na ngwĩre wadada ingĩ rĩrĩa anjia kũnyitwo nĩ panic oka mũndũ tondũ arũme nĩ moĩ kwarĩra na ngwĩre ũrĩa arũme aingĩ mareka na aya nĩ ngũmakania oka akanjia gũkwĩra atĩrĩ niĩ reke ngwĩre my sister wanyona haha okay nĩ ndakĩna mũtumia rĩu tondũ ndĩna mbete ngwĩre moka nĩ ndakĩrĩ nake no ndaugire ndĩmĩkĩrage no nĩ gũthura nĩgetha ndigathumbũrwo nĩ ahiki niĩ ndĩrenda nĩ gũthura gũgiagwo nĩ ahiki ndĩrenda kĩande gĩa kũrĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ kĩande ti haha hau aikĩtie guoko ti kĩande guoko kũu kũrĩ wa njogu guoko kũu hau kũrĩ kĩu ti kĩo kĩande nyambo ĩrohora cindiria no kĩande kũu ti kũrĩra ararĩra hau aratobokia kĩara kũu ti kũrĩra kana nĩ wega kũmũria nĩ kũrĩrĩra kũ hau aikũrũkĩte ũguo athiĩte ti kĩande kĩu kĩande nĩ haha kana ũtamũrĩtie nĩ kũrĩra kũrĩkũ kũrĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ wa njogu kĩu ti kĩande hau guoko kũu gũkinyĩte ona nyũmba ĩyo mwaingĩra kĩande gĩtikoragwo hau haha nĩho kĩande aranjĩria rĩo ndo kĩande hau tiho kĩande gĩkoragwo mwarĩ wa ithe witũ tũingĩ wete singizi kichwa tu singizi kichwa tu nĩ kĩande rĩngĩ gĩothe kamera ĩrĩ gacoka gũtwĩra haha ũgacoka niona no tha tamũiguĩrĩire tũtiarĩ na ũndũ anjĩte arĩ ũndũ kĩande gĩa kũrĩrĩra kĩande rĩ harĩ indo itangĩkuitania kĩande kĩgĩkorwo atĩ gĩgĩka ngurumo wandĩkire gĩa kija kĩande kĩu gĩaku gĩ kũraihu mũno kĩande kĩu gĩaku mwarĩ wa ithe witũ nĩ gĩaikũrũka rĩu rĩ mũndũ ũcio ũgakorwo you are so desperate nginya kũrora kana no wendwo nĩ mũndũ nĩ wona mũndũ ũcio ũka gũkwĩra nĩ kĩande ona agũrĩrĩra rĩ agagĩtiga arĩra na agacoka tondũ you don't want to lose this man na irĩ twende mwĩre atĩrĩrĩ aya maranjigua even in that age
tiga gutindago makite ati I will lose this man ni ndaikara ihinda inene ndirunire I am going to lose this man I'm feeling now I'm lonely wambe witikire kindu gia mbere hari he floor ringi wari area ya keri ugithia ya gatatu he handu ringi wareganire ukirega andu ringi ni bitterness ni mibango yaku ringi ni tugoka twari uhoro wa karia tondu kuri angi maratindika karia muno akaiga riu ati uri arenda gukorwa thomete aigete ma establishment make ma biashara akaga hindi yo so riu ago panic niho andu aya maroera mundu wothe ukoya mundu tondu kwanza tondu maraugire matirenda gwithambiria aya wona kimundu gioka hau githerete kwanza uikona mundu rume ngugi na ngoretwo horo ucio nui nditigaga gutinda ngiuga mundu rume wa guturekirite kiria ndwara na ndakwiraga arutaga wira ku Jakara ni gitoi Jakara ni jangiri ni mugwethe tikahari okage uguo atikahari okage gukuguo athondekete tutwara gukuguo ati agathondekera tutwara uguo nginya ati mundu rume uraruta limpamp mwena you are two dadas muko wa dada wawili we bokora riu mundu rume agoka akaje gukuonia he ndiru etereire na matura metereire kandiru kana ugathi kwa mundu me akora masuka ma hoiti mundu rume agire gukona masuka Black Panther ma hoiti tu mundu rume ateginye na boxer ya white hera mundu huraga somebody is beating yakoheria either a woman or another man pastor arume ni magire guthera kuri extent mundu rume atagire guthe singo kuri extent yagire ni tondu riu ri mutumia etagwo muteithia uria mwaganiriire ucio roka guteithio ki uroka guteithio ki uyu niki arateithio mundu githe arugaga irio wega araruga ibasuka ni arahura ma white kwanza gitanda mundu rume kwi singo agire hari akomaga hako ecorete ka mundu wathi na hau theini hena tumagutoro na ikita ari misi na nikimukebe kira kinene kwanza ngorite kia nuthu kilo na nie ndona era maguta maingi ga kwihaka ukira makuruga mako akare kare kaiga no makuruga kaiga no gia kwihaka kiga no wirute no horo ucio rurago rukobo kimenye ya rukuo ukabibugira atigagiria njau you don't just take any man ndukamake njiraga wadada na njokagira haha nigetha gucokera point ti gukiga na ti kurigwo tondu na national anthem iturage cokagirwo kaba ukorwo wi lonely wi single gukira wi lonely wi in a marriage or in a relationship you better be lonely while you are single you can look for friends mwarie nao gukira wi lonely wi thiine wa kihiko wi thiine wa relationship na arume angi maranjia kumugia ati ndira decide reke tuikare nake you know nwe change okaga kahora ni ngumucenjia nungimucenjia aiko maitu guikarire so guikarire na gukaguo na arakuire akinyuaga we ni wone ndariu ati ngairo yo cenjagia mundu ngumuthiira kirima marari nginya cakahora nakwirire ku uthiire mundu kirima mundu mugima ni wocenjagia ni kwenda mundu mugima ni wocenjagia ni kwenda aya mama hete bia aya na ndio ndagire hite ndiwekira no gucokera ana single mothers ni maratumira rume bia mamende fio cirutetwo ona tithio twihitagiria ni gukana mbete hana tukoe tuhikanitie ni ndithi no ni uri mucie ni ari mutumia na ciana ni muira twina kahari turi ira nditimo ndira mundu wende ndakwirire muthuri no mama reke ngwire ici njakara aya mareka kuciirora muiritu akoria mwanake akoria kande koria muiritu do you have a boyfriend muiritu akauga no na akauga I don't know so I don't have a girlfriend so we can move on agika ngari njakara niri mutumia kimira I told you I don't have a girlfriend I only have a wife we are just friends tuli barata riu uragia ciuria
ciothe no kamenya no ndugakorwo wi desperate take your time let me tell you gikeno kia mbere ti kiria ungiheo ni mundu we ureciria wahikanire ukona gikeno na thayu okay kuo ni kuri ikeno ti kuru kuo ndu ni wega kumera ni kwega nigetha tumendithire to ici kuo kwe cama ni kundu kwega no gikeno giaku giti socia gikeno giaku ti mundu cio ndagukua ti andu othe metitwo ati no nginya mahikanie makenere kihiko-ini maritana ni maingi metana mo ni maingi na kwi mundu ta riu kwi wa dada ha mundu forceful circumstances miaka ria wina yo mwari wa ithe witu ri piu tiga gwitikiria ngai mwanake tiga tu tiga for the floor tiga gwitikiria mukugiana hoya ngai akohe mutumia ugiite muthuri ngai orage mutumia ucio eyo oe mundu ngai ai kona kodra menya nuge baba ai kohe mutumia ngai unyaririte muthuri akamuima thayo na muthuri ucio ungihero tuteithanie fanya cheza kama wewe baba cheza kama wewe reso ndi hakuye guthira uria faciti we uria ende ya esta gwekirwo faciti ri baba ekoguo ona mawe mau no maingirane ndigire mundu kana ngai ndehera uria urakuithirie tondu mundu akinya 40 ri hau niho ngurikiria ri when you are looking for a man it is very tricky tondu kindu kia mbere you are likely to meet married men nio marakwenda ni ithuĩ twĩkuo rĩu thaa icio ithuĩ tũraria twĩna indo at 40 wĩna indo na reke ngwĩre we know how to take care of the family we know how to be romantic yes we know how to take you out jakara ici tari cia ikania gitigo ga kindu hiko ciothe na we ni uwi giathi yu ATM ni rameririo githe ndu uguo we githe ndu ona M-Pesa kimenyaga pin ni hinge mwarikia kuria na ithe ndamenyaga ndari wallet ithe mwathie nake ndamenyire ndari wallet ati maya ngai madina kuwa wallet maya ngai ire mucie koguo ri hai but a married man tondu ni ikareta mutumia wake ri na nikihota gutiriti wega na njiraga iritu we amenyera ku date married men tondu ciretu ici nini cira date married men kikadate arume mahikanitie gikaigwo standard itari yakio tigaranyita wajia no nginya we no nginya wethe mundu mukie ndoro mundu urona uwona gatuki mutiriti wega angugi tondu riu nie ndikire muhonoku bara cio sana uwona gatuki mutiriti wega tutiatiritana goguo turi anake ni atumia atuikarite nayo nyumba na mukamahe gitio nio makiete urimu witu magatutua rume magatwaragiria ukeragwo hihi ni wagire gutwara ciana out mangugi thino kone ya rume atheri this world could be so bad guti kurugo kuruta thino gikone ya rume atheri these ladies atumia mundu ucio wonaga muthuri wene ai gutiriti wega ni gutrainwa trainitwo ni mutumia wake ona konderagwo atrainitwo agatwika mundu rume tondu ni ageire muteithia ndoro eno yaku ino irathiera kwira ATM ndikite te ni undu itari yagia muteithia mithondeke we ngangana nayo wetigana na ithuĩ we na oga koithu tiraguthakira ithuĩ no menye ugukotiritwo wega na gutikiru kingi turenda hari we by the way atire aire tumuraheana ngoro kwi mundu renda keki turagututhura ukaubabu wako ni urathie hau umenyage wathie uneane keki umagare uthi ugithiaga na wahitanio ciare hau nirio kamenya mundu rume ucio nirio kamumenya ucio agakaruga ona gatuenda kui sikujui ati nani ati azikuji kwena ziwekaga kwangu nini hizo unaongea wewe na kumania na hurwo buroko na wiro ukageria kunjariria we uthukiria mucie wakwa we no tumiro imundu igire cikume thutha wiki igire kumage thutha wiki igire kumakania jaribu mwari wa ithe witu na weritwo mutumia ni gituna ni matiganire kero kwanza mutumia hakona keragia mwana next month we wibange gituyo kiu na ni kiagire iru riu wewe muiritu ri na nikio njiraga iritu ndimathaithaga muno be very wise tondu no muraguo murakenda endai no menye wi kumenyera ku date umenye afternoon nio mundu adetaga thuri ene nirio uthamagio kanyumba gaka guka ngiri 3 githurai kanyumba urere hagira wega ka bed sitter kana ga single room ukoyo karorio na gukurwaka ukarorio roisabu tondu roisabu uthia wakora flat ya gorofa 5 no mundu muthiaga wira no tujuku tu no tujuku tu ihoire hari athi
Tojuku tuikuire haria thi, tovit tuyuire haria thi. No mundu umwe. Oka ndemwe twithiaga wira. Guku ngiguturaga andu. Na othe nowe utaringa. Mundu ni amenaga muno. Ukakora broti ngima. Nowe tu urathie wira. Riu mwiri tu aigwo maisha maya ari. Anake ari kare akere otheri. In the span of 5 years. Makahikania na ni acenjirie thimu, mationanaga. Akone hari athiaga ringi ona ni athiaga kanitha kana nginya kirabu hari athiaga ni agire na class arekua na ngari muthuri waku e matatu-ini we wa njugu no coke utinde ugithina wa coka matatu-ini kande we kuitwo ni matatu nduthiaga yuthi riu nduthiaga micamania ya itura gwa cibweta ndungiugera we nikiwe we thi ukorurie meloni ora ka wocinde ndugeithia andu kou geithagia andu hau we tiga mwite ucio we Tebira taka banka oriku uruterwo ku utakorewa wapi nocio mucio tama kama seriously airetu ingi mathamagio maisha mao ungiamenyana na mundu matatu-ini thiini mwambiririe relationship mugie family no muthuri uyu ni aguthamia agutwara kakamta kahoreru acoka riu ri witagwo Shero mithi wa njugu no riu witagwo super delicious Facebook we waitherero witherero ati ona mundu okwanyu gicagi no agigite Diana wite Pirisira waitherero uria witagwo kia gutinda ugikira super delicious cute mrembo angel riu nginya na kere mangiona mundu mamere waitherero ona kana mundu ngiciria atiri muritu etotho nake niguo ari so beautiful etagwo wa njugu ri nikinde mwethe etagwo Agnes wa njugu akageria gwetha Agnes wa njugu aria mauma ni cucu akoro Marcel Mil nginya muraika uria oru urekagiririo wa kuhe mundu muthuri arekererio agoya Ngai nie ndinacemania ndethagwo othe nie uria unjirire wa maitha atwikire Serenari Serena mcute ri mcute so kio uria wetagwo nange mara I need a baby wetagwo Anastasia no tukirikiriria ni wega mumenye arume othe na Facebook status ciao they are single wewe 90% tuikara Nairobi 90% na twathie Nairobi University gutire mundu othe kwandika nyamu yake gutire utoe kwandika na gutire mundu postaga mbica yake na thira aca mundu othe mundu apostaga na no nginya urore mbica iyo kiambo kumi post uria hana kana ni njega rikiriria mutungatiri that was so powerful koguo ri mundu arore na ndugetikire kunyitana na mundu ambe akuige look at the future tiga hana ngai ndaroraga comfort yaku umuthi God is concerned with your future koguo ngai no akoime comfort muthenya wa umuthi nikio arera Ibrahim atiri umanja guonie arenda ume heho-ini aume miringiti-ini aume nigetha muonie future yake ungiko we so concerned with your comfort is a destiny killer andu aingi maratengerania kawaida ya mundu ni gutengerania na comfort wakora dada aratengerania na comfort mundu ngimuiga wega ndugu akava amuhe mbeca ito ni akuria keki wega please you have a future you have a future no iko ni gwenda gukena tha ici ri ithuĩ tu we don't have words to tell tigikugia thiukene no maundu macio twaria muthenya wa muthi umarore ako ni bitterness ni otwaria nayo work out on that bitterness ucoke urore wanjie kwi behave ta furo eri ori ngugi mundu abata 4th floor some of us we are in the 4th floor we must be very careful mistake ira twa make those time ndogi make sikio koro ke make daisi ugihitania step imwe ugwethi it is very possible you are not going to rise again mundurume wakinya miaka 40 atari ahikania atumia arĩa meha mundurume utari miaka 40 ona agikwira ni akwenda ciana ciaku look at him, does he has the capacity ya kumenya mwana arera gwatia ona marauga atĩ niyo ndire na thina nioke ni nderete ciakwa ena capacity ya kwamukira ciana icio God forbid ungikoni wa muhikira na ukwiri kiria wina kio mundu cio no hote kurera ciana icio ta ciake arĩa me 50 from now riu acio tutikwaria ciao acio me 50 from mwathani aroikara na inyue guy we either no na heji mundu akinyaga you start looking at the things that will bring happiness in your life na ukaja ku minimize expectations etikia ngai no akurehere mundu ore tutwira atiriri tiga gukoragwo so desperate like you want to be so married like
today. Ora tuli tutwa miaka 2025 tuka I want a tall, dark and handsome. Yeah. God fearing. Imathia macenjetie. Iria mjuga anything breathing, oh Lord. Anything breathing and in a trouser, my father. Asa mutiga kinya uciana cia Ngai. Thie na bena gwitikia Ngai. Ati ni akakurehera mundu wi wake. Na ungiona ndurareherwo wi waku ri. Miaka ni ahitukire ni wahitukire flow icio ri. Wiyethere maundu mara mangikurehera thayo. Mara mangikurehera gikeno. Witiritage withagire trip ya Dubai, withagire trip ya Israel, withagire trip ako we US, withagire trip ya Jamaica, the Europe. Aba witirite aba wiyethere, occupy your mind with other things. Tondu desperation ino ya kwenda kuhika ni gukuraga. Ati nginya wero ni muthuri wene riu arenda gukuonania na mutumia urathie nginya wonanagio. Maithori ma mutumia ucio ni megukunyarira muno. Undu ya gari mbia cia ku acoke athie. I've seen people in the US, in the UK losing millions to men. Mundu okaga kwenda na arume amatire na thoni. Nikiona kwenda mwira ige deposit. Mundu ona mwahikania nake mutaikarite miaka 5 ndukambe kumukombera mbia ciaku. Ni akura nacio. Ni akura nacio. Tondu kwena mundu nginya uretikira kuhikira mundu nigetha oke akubore acoke athie. Of course andu mararuka magia kigoko na inya kehita no ni o thiini wa ngoro yake ni maheni. No nawe wajia kumututirira mbia. Na one of the red flags iria twitaga red flags mundu mekwaje gukomba mbeca wewe umeisha wewe muthiru wewe umeisha na riu maisha maito mari gwatire to ni twaubura thini ikeria ikindu tunekera ikindu tota kwandika thigari ka tukitie besuka besinga ni twetie riri ni twenda ugiteri ako ni guteithia mundu ri muteithie with a good heart na he kindu gitagwa atiri you are a helper niguka a helper ni ta mundu ra assist mundu tiwe okuite muoyo wake mundu aje gukwira ati na igwa kwiuraga wako munengirigana ri mwire please ona riu ona andu aria othe marakuire ni ndire handu ndahusikire kugu ndingikugiriria uri kwenda gwikana muoyo wako mundu akwira biu thino ria naguo enda kwira mwire nie mato no nemo ni gukugiriria uri ungikana muturire ni waku muturire ucio aiza ni maku ikara uri okwenda to be a salabo to your God koguo ri andu marore those pitfalls ndukahagie na desperation ihinda ria Ngai ria kinya ngurikiana kio giki koherethu 3:11 and when the right time comes God will make everything beautiful. Thank you. Ndekereria hau twamurathime na ni Joshua ucio ni guteithia mundu ndikuria ruiru Ngai aro murathima na no ndirahunjia ona gukumita down-ini andu a UK ni turenda kumenya ni tuguka very soon UK makoretwo makinjuria na murenda gugoka ri ni tuguka andu a US ni tuguka ona andu a GAF no turi kumucera tondu na kwanyu ni kwega na aria meguku bururi-ini aria mangitwenda kwao makanitha-ini ngugi no matwite ungithie kuria TikTok wethe Ndegwa Bull Kenya kana MC Ngugi wa Karanja ni ugutuona ungithie YouTube wethe Ndegwa Bull Kenya ni ukunyona ungithie Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya ni ukunyona namba yakwa ya thimu na no twathira mbere na project na njokerie ngatho aria marathi magituguragira ite na ni turenda gukigia na ite njega tugie na no ndakwe riu ndina project njega muno ya sound tondu ni ndenda maundu maya njaragia kaumanga maria nja rimwe to kuhunjagiria andu Jesu ni aroka andu ni maiguite 90% ni mo Jesu ni aroka no matio yate mundu cio ramakomba mbeca ni kumatunyara ni wega kubera ona mwire tu uri buhoroku na ni arathio na kaigane no ni arathi kuhunjiria mwanake rumu ndoi kande weraria kurira ati ni kuhonokerwo ni maithori morambu arenda wikire nyumba muramuru no kubara ihu okuma nario andu ni moe Jesu ni aroka no ni moe kiandiki urare na tikiandi ni barabata matiramenya ni marabata tuthitwa mbere kumera maundu macio koguo ni ndira project ya kura speaker na sound system ugikoo wi hau na no wende gu participate nyandikira thiini wa 0721 151 743 ngawitoro murathima thengio muno Ngugi na Ngai rorathima andu aitu and all the single ladies ndimeraga nie ni ndima advocateagira ati mundu ucio ngimuhikia ni mundu urite maisha ni urito wa maisha ni ambitie kwenjia kurere wiki
koguo mundu ucio ngimuhikia you are getting a very good person. They are able mothers. Able mothers, and you are buying one and getting one or two for free. It's okay. Uratwarithia muturire na mbere. God bless you, I love you all. Itaruka haria ngeo bweri riu oroe na mwana form 1 ri. Imagine ethe irio haso icio cia kugura nafi. Imagine guy. Diapers. Koni ni ndoya kani ngiagerete. Imagine kari wino imagine urugitio makinya mau mothe. Ugetwo husband na father o muthenya omwe. Utigeti hadiri wetwo guka. It's a good thing, man. It's a blessing. It's a blessing. It's a blessing in disguise. In disguise. Ni baraka iliyofiche. Kari ndiona mwanyonete utuku murikitwo ni nduthi. Kari eticia choice. Thiera, thank you. Thank you tugucokeria ngatho cia mwanya muno ucietagwo mutungatiri Ndegwa Bull na otoguo arakiuga ni wega kurugama hamwe nake ni rabatara kurugama nake tumu support toguo ka gutuhekirira guku na tutikumuriha tumurihe na kumukorwo tukimu support tumugure speaker imwe tote kurugama nake na ni Junior tuhe namba yake nigetha tote kurugama na ministry yake nigetha ona gakiota kuroka ha muthenya wa rucio tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ndigiriganwo no gukwecia promito na nicio ici hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa promito ni umeguteithira gukorwo giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 aikone bedroom ithatu 3.9 angikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 546. Promito Limited, delivering the promise. Tukerekeria gukwira ni ati ni tukanaga muno hingo ciothe ndiratwana hamwe na ithui like video ino subscribe share rugama hamwe na ithui nigetha tote ukorwo twikora tonje na njira nyingi na tote ukorwo twikinyira andu ingi muno turakungioteteka na no ngwiraga ona eko we ni ukwenda ku invest because of the future ndigwa train Africa ne dia broti guthi guku bururi ni marakwenderia broti kurugitagwo matuka nyonyo mita 300 kuma barabara main highway broti cina mai kwina thitima na kwina barabara ni kundu gukurite na ihenya marakwenderia broti ciringi 299 wariha cash tuthate wariha na meri 3 250 wariha na meri 6 itika kwina Mr Simon wa train Africa kwetukira 0713 64 2221 igetha wegere na meke yaku na maundu maku mathi na mbokoro makigacira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na guthi na mbere na kurugama hamwe na ithui ni tukenaga hingo ciothe wa like wa subscribe wa comment hingo ciothe tugakwira ni wega ngai ndaikurathime turene hindi wengi ngai witu enda thank you.